So ni 20. Are you talking to Kuya Bisa? Anaga Kuya, Tanadona. Come on, it's all ndatengera thibitarĩ ĩna hau rũgongo Athi River ĩtagwo Mũtongunu ndathiĩ ho ndarorerwo rĩ ndĩrerwo maĩ ma mwana nĩ matũrĩkire nĩ maroima ndagĩtarĩ aranjĩra o matikona na theri ya ciana aranjĩra njethe handũ hangĩ ngũthiĩ gũthondekwo kũndũ mena natharĩ kũndũ mena facility ya natharĩ so nikakuja all the way kĩndũ ũtukũ kĩndũ thaa kenda ndĩroka all the way nginya Kiambu kũguo ndakinya Kiambu ndĩra kama kawaida nikapanda maternity nikakapo kwa reception so nikangojea kũragĩtuĩka scan ĩronania ndĩreherwo nĩ nurse scan ĩronania ĩhĩ mwana ndarĩ ho so nikangojea wakaniambia wakaniinstruct ngojea na in the process wanafungua faili ya kwenda ward maroya details yakwa so it took time egũcoka gũka thutha egũcoka gũkinya kĩndũ thaa kenda thaa ikũmi ĩrorete ya mũthenya akora mean pain na harĩa na station mena wĩra mararuta they are doing their work but yet ndikĩthĩrono due to delays of maybe they are overworked or something so hau nĩ handĩkĩtwo visitors rĩ matiĩtĩkĩrĩtio kwambata maternity mũrwaru arokire ira expectant na aratũmĩtwo kuma Machakos na gĩtũmi gĩa gũka thibitarĩ nĩ atĩ nĩ ararĩkĩtie kũmenya mwana ndarathaka na maĩmĩ nĩ marambĩrĩria gũitĩka mbere wa kahinda ga gũciara na nĩ mũrwaru akoretwo na thĩna wa cukari na nĩ arerĩtwo nĩ egũbatara atũmwo thibitarĩ arerwo no atũmwo either Kenyatta kana thibitarĩ angĩenda kũrĩ gũkinya gũkũ rĩ nĩ tũramwamũkĩrire wega na tũrahota kũmũthima na tũrona atĩ nĩ ma mwana nĩ arakuĩte enda-inĩ unfortunately na tũrambĩrĩria mĩkakati ya kũbanga ũrĩa angĩthondekwo koguo gwĩciria icio post cia social media cikoretwo ciĩkuo citirarĩ na ũma wothe wa ũrĩa kũrathire na mbere na akinya nĩ ararĩkirie kuonwo nĩ ndagĩtarĩ na arahũrwo mbica ya kuona kana mwana arĩ ũkuo na mũico kabitha tondũ nĩ ekĩtwo operation ĩngĩ aratwarwo theater na nĩ arekirwo operation na thaa ici ward-inĩ akĩrikava ndanete ya kwĩrwo mũtaratara na rĩmwe andũ me arwaru nao ona meciria nĩ makoragwo na ngoro ĩgakorwo ĩ ndwaru na nĩ twahotire kũmwerethera o kahora tondũ ona ũngĩrora clip ĩyo nĩ ũkuona ararĩirio o kahora arerwo mũrwaru nĩ egũthondekwo na gũcoka bitha nĩ arathondekire.